jina lako Yesu aponye. Kuna ubaguzi wote ni sawa, umetuita Yesu tupone. Haya tumeona Baba wako Baba, tena kwa Bwana ni makuu, na umetutoa mbali sana. Oh Baba, uliona pekee chini hata hao watu. Oh Baba, nguvu zako na tutalisifu jina lako Baba. Oh kweli wema tutaishi kwako. Tumeona Baba wako Baba, na umetutoa mbali sana. Oh Yesu, uliona pekee chini hao watu. Oh Baba, na tutalisifu jina lako Baba. Oh kweli wema tutaishi kwako. Rekei tugathĩrĩrie Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyia hau atũkinyĩtie na kũmũhũra rũhĩ rwega. Gĩkundi gitũ kĩa praise and worship, they have done us proud and the church of God proud. Rekei tũmahũre rũhĩ rwega. Ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ tũthiĩte wega tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na rĩu mahinda maya nĩ tũkũigua ikundi itiganĩte ikĩgatha Ngai witũ na njĩra ya nyĩmbo na njĩra iria ingĩ Ngai witũ amatongoretie nacio. Nĩ tũkũigua Birishiba district na nĩ tũkona teens dance group na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na kwaya itũ. Koguo mahinda-inĩ maya tũkwenda ongorwo wĩtanĩtio na Birishiba district ũkorwo ũgĩũka haha na nĩgetha tũgathe Ngai na rwĩmbo. Karibuni Birishiba, wana Birishiba wote. Ndũgatigwo ikaire thĩ, tũtikae gũkũinĩra ũyũ watigwo atĩa. Amen.
ngatho kwe Ngai ni undu wa wana Birishiba Ngai twamwike wega. Riu twetereire teens dance group. Karibuni wana teens. Kuna wazitoka Obama, wazitoka Mandela, kama Osama, huyo tasingemsema. Kuna wazito madakitari, wazito maprofesa, wenye thamani kina Mother Teresa, lakini bado hakuna mzito, bado anafufua, bado hakuna mzito, bado anainua. Mbingu na nchi zimekubali, malaika makerubi hawapingani. Mbingu na nchi zimekubali, malaika makerubi hawapingani. Mzito niwe, mzito niwe, mzito niwe, mzito wazito, everyone Jesus, mzito niwe, mzito niwe, mzito niwe, mzito wazito. You know Bob Marley, he's greater than him too. All boss vibes that tell him greater than him too. I'm a general, him greater than me, so overall me call him daddy. So no Luda King, son Krishna, but I'ma keep it real. Me know Jesus, now we times it up. Top party top, bring your comma, end the full stop. Now we times it up. Top party top, top party top, party top, party top. Mbingu na nchi zimekubali, malaika makerubi hawapingani. Mzito niwe, mzito niwe Yesu, mzito niwe, mzito wazito, mzito niwe, mzito niwe Yesu, mzito niwe, mzito wazito. Every nation bow before you, mzito everybody bow before you, yes every nation bow before you, mzito everybody bow before you, yes every knee shall bow, every tongue confess. Mzito ni wewe, every knee shall bow, every tongue confess. Mzito ni wewe, every knee shall bow, every tongue confess. Mzito ni wewe, every knee shall bow, every tongue confess. You man, you're the real general. Mzito ni wewe, mzito ni wewe Yesu, mzito ni wewe, mzito wazito, mzito ni wewe, mzito ni wewe Yesu, mzito ni wewe, mzito wazito, mzito ni wewe, mzito ni wewe Yesu, mzito ni wewe, mzito wazito, mzito ni wewe, mzito ni wewe,
mzito niwe Yesu, mzito niwe, mzito mzito, wewe mzito wewe Yesu wewe. Thegio wana teens aitũ nĩ Ngai kũmwĩka wega tũthiĩ na mbere na kũ encourage. Nĩmona energy ũrĩa ĩ nyingĩ, energy nĩ nyingĩ mũno, we need to utilize it, ka kũmĩhũthĩra harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ wa Mwathani. Wanakwaya wetu ũkai mwĩkareho mũno nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũgatha Ngai witũ. Rohe rwega gukira oguo thengio kwaya itu ni gututwarithia wega na riu ni tuguthii na mbere na program ya mbere itu ni tukuhoerwo ciana citu makiugaga witikio atumwo tutongoretio ni Elda Mugambi. Karibu Elda.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto tukuje, ciana ciuke. Karibuni. Na mwenye yako na memory verse ama song aniambie moja tu. Sawa, kuja useme as the others come. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Enoch Muredin Jage and I have a song. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, do say. Shineka videwa. In today, Alessada, we will sing a new song. In the end, Alessada, we will sing a new song. Congratulations, you are in the glory of God. Congratulations, you are starting for you. And she will come back with a new song to sing. My God is good. Oh. And she will come back with a new song to sing. My God is good. Oh. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama vile ayala atamanivyo maji akiona kiu. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama vile ayala atamanivyo maji akiona kiu. Nikuabudu Bwana, nikuabudu, ndio tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu, nikuabudu Bwana, nikuabudu, ndio tamaa yangu milele. Yesu nikuabudu. Thank you. Amen. Next week because of time, Next week. Bwana Yesu asifiwe. Just ask you one question. Sindio? Mtanijibu. Joseph went to Egypt, isn't it? Alafu there is a lady mwenye alijaribu kumfanyia kitu. Alafu akapotea. Nani anaweza sema Joseph alipotea kwa sababu ya nini? Kwani amsomagi hiyo story ya Joseph? Joseph alienda Egypt, alikuwa kule, akajaribu kupotea. A certain lady, sijui alitaka kumfanyia nini, alafu Joseph akapotea. Ni nini yule lady alitaka kumfanyia? Unaona wanacheka, wataki kuniambia. Mnajua? Nani anajua? Nobody. Okay. You see, now that brings us to sex education, isn't it? It's about sex education. Parents, sometimes we fear telling these young ones the truth, isn't it? We know that Joseph went there and was a honest man, but there was a lady mwenye alimtamani, si ndio? Na alipojaribu kumtamani, Joseph alijua akapotea. So we should teach these young ones ukweli, that nobody should touch their private part. Si ni ukweli? Where are our private parts? Nionyesheni private part zenyu. Hapa for girls tunaanza hapa matiti, si ndio? Mtu asikuguze hapo. Let's take the truth. Alafu ukiteremka chini hapa, mtu asikuguze kama yeye sio daktari. For boys, you have our private part here. I don't want to mention their name. And then huko nyuma. Si ni ukweli? Unaona wanacheka.
But that is the truth. Nobody should touch them unless yeye ni daktari. Si ni ukweli? Kwa sababu kuna watu wana abuse watoto. There are some parents, not parents. Yeah, even parents have had cases, serious ones, and there are even adults abusing children. Si ni sawa? Children have a right to be protected. Again, private party ni gani? Hebu nionyesheni. For girls, matiti. For boys, kuna hapa. Tunateremka chini. In English, we call it a penis. For the girls, we have a private part called vagina. In English, I know you know it. Ukirudi kule nyuma, buttocks, nobody should touch you. And we have an exit huko chini. Si ni sawa? Nobody should touch it. Let's say the truth, isn't it? Ndio msikue abused, msikue mnadanganywa. Hiyo ni sawa? I know it's a very hard topic for the parents to teach the young ones, but nimesema leo nitawaambia. Kwa sababu we have handled cases, even here. Tunasikia mtoto amekuwa abused. Kwa sababu gani? Children have a right. Hiyo ni sawa? Asanteni kwa kunisikiza. Haya, let's close our eyes and we bow down and then we pray. Nituoka mbere ya kumwathani muthingu tukiwatitherwo we niwe Ngai mwene hinya wothe. Gutire Ngai ungi uhana tawe. We niwe kianjiriria niwe kirikiriro. Nitwacokia ngatho ni gutwe kanya gaka. Gukorwo tucemanitie guku kanitha-ini uyu na tukarehe ciana mbere yaku mwathani muthingu. Ciana ici niwe tuhete mwathani na tugacokia ngatho ni gutuhe. Nitauga ati Jehova kuria twikorwo tumahitithitie na njira ya kumatwarira njira ire tagiriire. Utuike wa gutuohera mehia macio. Ututhambie na thakame yaku Yesu Kristo. Thengio ni undu wa ciari aria mamahariirie kiroko kia rucine na marehe nyumba-ini yaku mwathani ona umarathime. Nitwacokia ngatho ona ni arimu aria mamathomithagia tukauga Jehova Kristo thio na mbere kumahe ya kuthomithagia ciana ici no marathimage Jehova Kristo magithira thi ciao mwathani mahingure meciria mathi mathome ona ma understand na content na magie na knowledge ona wisdom. Nitwacokia ngatho tondu we Jehova Kristo mwene hinya wothe. Nitwahoya tuikage wa kuma protect uthio na mbere kumahe your protection and care tondu we Ngai mwene hinya wothe. Ona aria tutarona na maitho ma mwiri aria makuitwo ni manyina mao ona aria menda-ini cia manyina mao thio na mbere Jehova Kristo kuma protect ona gutuma makure na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nitwacokia ngatho tondu we Ngai mwene hinya wothe. Magithaka ona makiumagara koragwo hamwe nao. Me matũra-inĩ mwathani ona me cukuru mwathani koragwo hamwe nao. Aria othe marorete ni undu wa uthii kuhingura ni undu wa form 1 ona aria maracoka cukuru mwathani provide fees ciao mwathani muthingu. Ona aria maraigua mena uncertainty ni undu wa grade 7 uncertainty yo ni guthira mwathani muthingu na njira ni kuonekana ni undu wa Ngai mwene hinya wothe. Nitwacokia ngatho na nitwakugoca na ni thiini wa ritwa ria Yesu Kristo oye mwathani tutwahoe na twitikia. Amen. Now before you go tutakiri ile inaitwa Apostles Creed. So let's stand this way. Tuisome kule ama mnaweza soma pande hii. So let's stand. Nani anajua na Kikuyu? Okay. Tuge nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetu agĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Point Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩũginĩrio igũrũ na iuka ira-inĩ kwa ũgũrũ nĩ hinya wothe ni akoima kou oke guku thecirithia aria me muoyo na aria makuite ni njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo kuherwo kwa mehia naguo kuherwo kwa ngoro naguo moyo utagathira. Amen. Asanteni, twendeni darasa. Our youth tukuje, our youth those of 15 to 35 we can come. So we thank God for our youth. These are very important group in our church and we don't take you for granted. We know you are normally at crossroad with so many issues in life, but God normally guides you to cross through them. And I know one of the emerging issues that we are facing today, one of the emerging issues
is the social media. It affects us. It affects everybody. It affects even us adults. It affects the young ones. It affects everybody. But when we talk about social media, I want to address myself to specifically the use of things like TikTok, WhatsApp, Facebook. I know Instagram. There are so many, isn't it? I think we can use them constructively. Constructively. We use them constructively. When I say constructively, I call out the kuhura gita. Ogithie TikTok, ogithie Facebook, ogithie YouTube. Ni uku download content ya kuhura ki gita na ni uthomithia. Okora thomira kothi kana ni content. Okora we high school ni biology urathoma, functioning of a heart. Uria ngoro irutaga wira. You just go to YouTube. Ni uthoma wega, uthomithia how the heart works. You shall see it in 3D and so forth. So we use the social media constructively. Ndirona clip kangi makauga ati bururi wa China na America ati nimekirite algorithm. An algorithm is a certain formula ya kuheria content itara add value, content itagituma andu matuike inspired. Ciothe ikehera magatigwo na content iria andu mangiona matatuika ki inspired. But what we have in Kenya or the rest of Africa, we have all the planks, icio cia guthekania ciothe nicio andu moyonagira, na sometimes they don't add any value. Tiga watheka kuri undu ungi, but there are certain things you can see igacenjia muturira waku, ikaku inspire, ukona muturira in a different dimension. Koguo, let's use the social media constructively and God will bless us. Nidaragia na a few youth, they were struggling with the idea of Facebook. They were ever on Facebook. Ginyo mwajiraga ni recently employed. No ni ekoraga handu ha kuruta wira ucio andikirwo. He's ever on Facebook communicating. Koguo boss yake no complain katia ara complain. The other person I talked with and was a very close friend of mine, but was a youth, astragaga na kuona kiria pornographic material. They are there in everywhere. So let's choose what to see, what we consume. Todo there are so many content outside there cia to destroy. So let's pray. Our dear Heavenly Father, we come before you to thank you and to glorify you. Thank you nĩ gũtũhe ayuthi aya mokite gũkũ PCM kũyũ nĩ ũndũ wa ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we Mwathani mũthingu. Thengi nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo irio mahete, arĩa mahete iheo nĩ tũrona magĩcitumĩra na tũgacokia ngatho. Ona arĩa matahote gũcitumĩra no twĩtĩkia marĩ iheo mahete na nĩ marĩcitumagĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũmoĩ, tondũ nĩwe werire Jeremia nĩ wamũĩ nginya enda-inĩ ya nyina. Nĩ tũĩ Jehova Kristo nĩwe ayuthi aya na nĩ tũĩ purpose yao, nĩ tũĩ purpose yao gũkorwo me gũkũ thĩ nĩ magũtuĩka fulfilled. Kiria mundu erirĩirie Jehova Kristo gũgatuĩka kana kiria ara inspire Mwathani mũhingĩrie tondũ we nĩwe ũhinganagiria. Nĩ twahoya Jehova Kristo ũmathiage mbere Mwathani, ũkamehagĩrĩria mĩtino na mogwati, ũkamehereria ndwari tondũ we Jehova Kristo mwene hinya. Kũrĩa guothe marutaga wĩra ona arĩa me macukuru marathime na matuĩke agũtuĩkaga atongoria kũu Jehova Kristo nĩ ũndũ we Mwathani mwene hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ aciari ao Mwathani, tũkauga nao ũthiũ na mbere kũmarathima. Ona nĩ tũĩ nĩ gũtĩkĩte guoko kwa aciari kũmarĩria nĩgetha magokaga nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho nĩ aciari acio. Nĩ twauga Jehova Kristo aya nĩ arathime na nĩ magũtũũra nyũmba-inĩ yaku magũkũgocaga na magũkumagia. Ona mawĩra-inĩ mao nĩ arathime, ona cikaro-inĩ ciao nĩ ndathime Mwathani mũthingu. Nĩ twacokia ngatho monekanagĩre nĩ ũndũ wĩ Jehova mwene hinya na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo owe Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Asanteni. Mũtihũrĩre wana youth aitũ to encourage ya to encourage umwe na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ wega atĩ na mbere na gũkenia Ngai. Rĩu nĩ tũkũigua tũkĩreherwo maũndũ marĩa twĩna mo thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ our registrar Elder Miriam. Karibu. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Miriam Kamau na rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩrathimwo nĩ Mwathani. No nĩ ngwenda kũũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩũkĩte gũtũcerera nĩ ngũkũũria ũrũgame harĩa ũrĩ.
Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. Utwire rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mathani agocwo kanitha. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Rebeka Njoki na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩagitĩrĩte ngoro yakwa. Ndĩraikaraga Thĩka, ndĩrathamĩra gũkũ, no ndĩrathiaga kanitha wĩtagwo Christian Fellowship Gatuanyaga, that is past Makongeni Thika. Na rĩrĩa ndĩrathamĩire gũkũ ndĩrona PCA, ndereirwo PCA, ndĩrauga njoke na mũciĩ, na nĩndĩrĩũkaga gũkũ. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Mathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Miriam Maina, nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia. Although nĩ njikarĩte kahinda karaihu ingĩgathi kanitha, nĩ nyonete nĩ nyumĩte makinya-inĩ ma Mwathani, na ingĩhoya from today hoerwo nĩguo njoke njĩra-inĩ cia Mwathani. Mwathani amũrathime. Amen. Karibu sana wageni wetu. Kwaya. Wageni simameni tena tafadhali. Karibuni sana wageni wetu. Nĩngũria ũcio wauga nĩ arĩthomaga na ithuĩ, nĩngũkũria wone elders thutha wa gĩthomo. Firstly, district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Birishiba, na nĩ mokire meharĩirie kuma rũcinĩ. Ngai amarathime nĩ kwĩharĩria gũka gũtungata. On Sunday nĩ Riverside district ĩ wĩra, koguo Riverside mathi meharĩrie. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho on behalf of the LCC na parish minister nĩ ũndũ wa iheo iria mũtũheaga nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Nĩtwamũkagĩra offering, thanksgiving, first fruit ona tithe yanyu no ĩtũkinyagĩra. Ona arĩa marutaga na pay bill 856157 kana magatũma directly church account nĩ ĩtũkinyagĩra na nĩtũracokia ngatho. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ kũmũ-worship na indo cianyu. District fellowship citũ ihana ũũ. El Shaddai nĩ megũkorwo na fellowship ũmũthĩ kwa Elder Diani. El Shaddai ũmũthĩ nĩ megũthiĩ fellowship kwa Elder Diani na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Na members makorio mathi na family ciao. Tumaini district ona mena fellowship ũmũthĩ at Elder Degwa's place. Tumaini district maracemania kwa Elder Degwa ona thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Bethlehem district nĩ megũcemania kwa Mr. na Miss Mutegi wa Kim na nĩ thaa 10. Zion district ona nĩ maracemania ũmũthĩ at Elder Catherine's Mwangi's place. Na gũkũ nĩ thutha wa Gĩkũyũ. Koguo Zion nĩ megũthiĩ kwa Elder Catherine thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Shalom district magacemania Wednesday
kwa Miss Ruth Mushiri niwe wĩtagwo wa Jelom Shalom District on Wednesday at Jelom's Place. Berea District mena mahoyo mothi thaa 10 at Elder Cuna's Place. Kwa Berea maracemania kwa Elder Cuna umuthi thaa 10. Ebenezer marauga magacoka mahoya Sunday 22nd na magacemania kwa Wakang'au. Na koguo makera mobas ao magacemania muthenya ucio kwa Wakang'au. Bethany District mena fellowship Thursday thaa 11 na ni kwa Mr. na Miss Kamau Kihagi. Bethany District mahoya mao ni ma Thursday marauga 11 na dakika 15 kwa Mr. and Miss Kamau Kihagi. Betheli District mena mahoya umuthi thaa 10 kwa Miss Kihuria. Betheli meucemania kwa Miss Kihuria thaa 10. Arimu arĩa mewĩra next Sunday ni ũndũ wa church school 0 to 6 years ni Zipora na Mercy first service. Second service ni Esther Wajeri na Margaret Gatere. 7 to 8 years first service ni Atone Kiruhwe. Second service Beatrice Kariuki. 9 to 10 years first service ni Benson. Second service ni Karo. 11 to 12 years first service ni Gathogo. Second service ni Teacher Degwa. Youth ni makugĩte mena mwaria ũramarĩria topic ĩretwo basic life support na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũrathi na mbere horo. Na nĩ mekugĩte fellowship ciao nĩ mekwanjia na maganjia Sunday 22nd na magacemania kwa Dorcas Thama no ũyũ nĩ wa Shalom District. So the youth will resume their fellowship Sunday no tũrorete 22nd kwa Dorcas Thama na nĩ wa Shalom District. Kuma EVC nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu. Nĩ mwaheanire indo ci mbeca cirio na nguo hĩndĩ ya December mission na makauga nĩ mahotire kũhe andũ 253 families na koguo nĩ maramũcokeria ngatho nĩ support yanyu. Na EVC nĩ marauga nĩ megũcemania thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na makoria members othe metĩkĩre gũtigwo. Kuma parish nĩ tũraririkanio mũthiũrũrũko wa Women's Guild ũgakorwo Saturday 21st. Saturday no tũrorete PCA Judea kwanjia thaa 3. Mũthiũrũrũko ũrĩ okuo this Saturday 21st PCA Judea kwanjia thaa 3. Nĩ tũramenyithio kwĩ memba mwakwaya matarĩ hamwe na ithuĩ nĩ mathire St. Andrew PCA nĩ ũndũ wa kũrora microphone ciao na nĩ wega ũkĩmwĩra ũndũ ũcio no ũthiaga na mbere nĩ kũrora mararora indo iria njega ingĩũka ikorwo ci kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Kuma Shakaina Board of Management nĩ marenda kũmũmenyithia na makĩria ciana aciari arĩa mena ciana irathi junior secondary atĩ nĩ meharĩirie maũndũ mothe merĩtwo makonamo menamo kuma laboratory nginya irathi na nĩ marauga we mũciari ũretha junior secondary no wega ũcere kuone nĩ ũkũhingũrĩrwo wone maũndũ mau mothe nĩ tondũ nĩ meharĩirie na no mende ũmarehere mwana. Kwĩna catechism program ĩretwo continuous catechism program. Ĩno nĩ andũ arĩa ma confirmagwo kũrĩa gĩathĩ arĩa cukuru na kwĩna module 1 na 2 ĩharĩrĩirio kuma tarĩki 16 nĩ Monday nginya tarĩki 20 na koguo aciari mũnyite there is continuous catechism program module 1 and 2 kuma Monday 16 nginya Friday 20th kuma thaa 2 nginya thaa 6:30 gũkũ Mũkũyũ. Arĩa makarĩkia module 1 and 2 tarĩki icio 20 nĩ magakonfirmwo na arĩa makĩagĩrĩire kũbatithio
mabatithio. Arĩa mekĩte module 1 matigarĩkĩrio mawĩra, ĩndĩ nĩ magaharĩrio kĩrathi kĩngĩ gĩa kũrĩkia module 2. Makerwo makue karamu na notebook na Bible. Aciari mũgakĩ-advise mwĩre ciana cianyu ithi kĩrathi gĩkĩ. Mau nĩ kuma parish minister. Kanitha nĩ ũrenda appreciate outgoing deacons na group officials arĩa makoretwo magĩtũrutĩra wĩra wega, na koguo ndagwĩta rĩtwa nĩ ngũkũria ũke. Irene Njenga, Jane Muthoni Kĩmotho, Rosemary Wangui wa Werũ, Rogers Mwanĩki Mbũrũ, ndarĩ kuo. Magdalene Gĩtaũ, Bernard Kĩarie, ndarĩ kuo. Nancy Mũirũrĩ harĩa ũrĩ. Vincent Kuria, Rahab Mugambi, Alice Wajiko, nĩ deacon na group officials hamwe. Alice Wajiko, Rogers Mwanĩki Mbũrũ, Jane Nyagũthiĩ wa Werũ, Ruth Njũgũna, Milka Chege, Jane Muthoni Kĩmotho, Ruth Kabogo, Nancy Kamweti, William Wanyaga, Moses Ndirango Gĩchũhĩ, Anthony Githu Kamura, Samuel K. Dhamara, Joyfrey Kĩromo, Helen Wajiko Ng'ang'a, Johana Kanari, Miss Martin Wainaina, Mr. Martin Wainaina na Cyrus Gatia. Turenda kuga nitukenete ni ũndũ wa inyuĩ nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte thĩinĩ wa mũgũnda wa Mwathani. Tukamenya wĩra ũyũ mũrutĩte thĩinĩ wa mũgũnda wa Mwathani nĩ wa kĩrathimo, na nĩ mũkũgatĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte diligently. Na certificate ĩno ĩroiga, this certificate na ngwĩciria PowerPoint nĩ mũbataire gwĩkĩra the certificate. Iroiga, this certificate was issued on 15th January
2023 in appreciation of exemplary work in PCA, Mokoyo Church as a deacon on behalf of the local church committee, accept our gratitude. We thank God for your service. Rĩu guo wakorwo ndũrakĩrĩ deacon ĩkĩkwetete gĩkundi kĩrĩa ũrarĩ thĩinĩ wakĩo. Koguo nĩguo ihana na nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũrutĩte na tũkwenda kũmũhe certificate ĩno on behalf ya RCC nĩgetha ona inyuĩ mũmenye wĩra ũrĩa mũrarutire nĩ mwĩtĩkĩrĩku na ũguo tũwĩtĩkĩrĩte noguo mwathani awĩtĩkĩrĩte. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda kũhoya elders mũke haha nĩ inyuĩ mũkũheana certificate ici. Elders ya marĩho ũkai nĩgetha na nĩngũhoya elder Kamau he Cyrus Gatia this certificate. Cyrus Gatia. Martin Wainaina. Martin Wainaina. Johanna Kanari. Helen Wajiko Nganga. Nancy Kamweti. Jeffrey Kromo. Samuel K. Dhamara. Na nĩkũngĩragĩa mũndũ ũrahũra kabica tondũ nĩkwagĩrĩire. Anthony Githu Kamula. Moses Diragu Gishuhi. William Wanyaga. William Wanyaga. Ruth Kavogo. Jane Muthoni Kimotho uciarĩ na igĩrĩ koguo ngwenda nenganĩrio cierĩ hamwe. Jane Kimotho. Magdalene N. Gitau. Rogers Mwaniki ũcio ndarĩ kuo. Nancy Muiruri. Jerry Nyaguthi Wawelo na Ruth Jogona. Tukwenda gũcokia ngatho. Thank you elders nĩ ũndũ wa hau twakinya. Rĩu nĩngwenda tũthiĩ hau hangĩ na hau hangĩ harĩ na the outgoing of RCC office na rĩu tũkĩneana the outgoing na nĩtũkũ welcome the incoming. Tũrĩ na ngwĩciria the outgoing mambe moke haha. Outgoing mambe moke haha. Tukĩamba tũkĩhũrwo kabica nao. Ndĩtiguo? Yeah. Na rĩu kũhũra mbica ĩyo atũmĩre the registrar. Na rĩu tondũ nĩ twahũrwo mbica
nĩ ngwenda elders mũke haha nĩgetha tũnengere nĩtũkwenda kũhe George Kariuki nĩwe ũkoretwo arĩ treasurer na still nĩ akoretwo arĩ deacon wa Riverside, tondũ ũgĩtuĩka treasurer no mwaka ũkorwo wĩ a deacon. Rĩu koguo nĩ arĩ na certificate ya gũtuĩka deacon na certificate ya gũkorwo arĩ treasurer wa LCC, na koguo ngwenda elders ũkai haha wabici nĩ ikare haha ũguo, wabici ikare haha ũguo. Rĩu twĩte elder George Kariuki nĩgetha tũmũnengere certificate ĩno na hũrwo rũhĩ. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Wĩra wa treasurer nĩ mũritũ mũno, ũrutagwo ũtukũ na mũthenya na mũndũ ũyũ nĩ mwandĩke, koguo akoragwo na wĩra makĩria ya wĩra, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho tondũ arutĩte wĩra ũcio, na ona tũcokerie mũtumia wake ngatho tondũ mũtumia angĩaga gũ-support, ndiũ kana arĩ gũkũ, mũtumia angĩaga gũ-support wĩra ũyũ ndũngĩũhota. Nĩoke haha nĩgetha nĩoke nĩanenganĩre kana nĩgetha tũkĩnengera mũthuri ũyũ certificate ĩno amenye wĩra ũyũ makoretwo makĩruta marĩ erĩ. Elder Wadimi nĩ ngwenda present certificate ĩno kũrĩ George na mũtumia wake nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte. Thank you. God bless you. God bless you. Okay. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ũkoretwo mũmũiguaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Sunday gũtirĩ hĩndĩ mũgoka mwae kũmũigua. Na rĩu niwe wĩtagwo registrar Elder Samuel Mugambi. Ndiũ kana Rahabu arĩ gũkũ. She is not allowed. No nĩ ngwenda akinyirio ngeithi. Nĩ ngwenda akinyirio ngatho cia LCC nĩ ũndũ wa gũkorwo atũhete mũthuri ũyũ nĩgetha ahote kũruta wĩra, na akaruta wĩra very diligently, atagũ tumaga rĩngĩ gũkũ thaa ithano tũgĩtungata, na mũtumia ũcio ndarĩ amũnegenia kana akaga kũmũhingũrĩra mũrango. Koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ Rahab nĩ ũndũ wa wĩra mwega akoretwo akĩruta. Na nĩ ngũria Elder Miriam nengere Elder Mugambi this certificate. Pigwe makofi. Thank you. Rĩu nĩ ngwenda wabici yo ngũrũ yũke nĩgetha twĩte wabici ĩrĩa njerũ nĩgetha tũma ashe in the new office. Tũrĩ na Florence who is our treasurer, na ndiũ kana treasurer wĩna indo cia Florence. Okay. Florence ngũcia nĩ wanairwo indo thĩinĩ wa mũthenya wa LCC. Koguo karibu. Elder Miriam ndũgĩũke haha. Nyukai haha nĩgetha tũmageithie tũmaere karibu. Yeah. Yes, tukwenda kwamũkĩra the registrar wa kanitha niwe Miriam Kamau. Karibu sana. Karibu sana. God bless you. God bless you. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra wĩra ũcio. Ngai akũrathime. Rĩu cross over. Florence, ucio nĩ about to welcome Florence.
Yes, karibu Florence. Yes, karibu sana. God bless you. Thank you. Leo toka na haha nigetha wonanie ni waingira na haha ũguo. Leo no ukinye hau kinyukie hau. Leo nigetha mbica ya new office ihũrwo. Thank you. Thank you. God bless you. Leo ndirenda kwĩhoka wabici ĩno nĩ njerũ na andũ aya ti kuga nĩ matiga wĩra, nĩ magũkorwo marĩ na full support ya wabici ĩno, tondũ kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ tũrekĩte mwega kana kũrĩ ikinya tũrakinyũkĩtie maĩ gũ support wabici ĩno ĩgwe, they will not say that nĩ ma succeedire. Koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ magũ support wabici ĩno whenever they are called for any assistance, ni megũtuĩka gũ support wabici ĩno nĩgetha ĩhote kũruta wĩra na nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũgũkena na nĩ tũkũmũhoya mũtũ support even you members, mũtũ support nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Mwathani o rĩu nyama irĩ njigũ, tondũ wona ciahoha kũu ũkiri-inĩ gũtirĩ wĩra. Thank you. God bless you. Sorry. Mego mahe kahinda ona makĩgĩa na acceptance speech. Bwana asifiwe. Nĩ ngugĩte njĩtagwo Miriam Kamau na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku na chairman nĩ tũikoretwo na handi ng'ove ĩno o kahora na ngwĩciria mũhunjia wa Sunday arĩa marĩ kuo augire he maũndũ matano Ngai endaga na akiuga ũndũ ũmwe nĩ moko wa gatano, na koguo at some point in life nĩ hakoragwo hena mweke ũcio wa kũmũtungata, na nĩ ngĩgokeretwo ũtungata-inĩ nĩ ngoretwo kuuma ndikoni ngagĩũka ũguo, na no njuge ndĩkĩrĩ maũndũ njũĩ ũmwe kana merĩ, no niĩ kĩrĩa ndĩhokaga ti mau mothe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahe wĩra handũ mwĩhoko wakwa ũkoragwo arĩ we na anatwarana na niĩ na tũkona ũhotani, na koguo tũgĩtungata tondũ twĩ hamwe ithuothe. Jesu akĩaria ũhoro wa tungata nĩ ehereire kĩndũ nene na ngumo na taito, nĩ ehereire biũ, no akĩaria ũtungata augire atĩrĩrĩ ũhana mwĩrĩ, kĩĩga gĩothe kĩna bata. So I may be here, no hau ũrĩ you are equally important, very important, na koguo tũngĩnyitanĩra ũrĩa mwĩrĩ no nginya moko angĩkorwo ngũikaraga thĩ makĩnyitĩrĩre mokĩre na ngoro ĩhũre na andũ ciothe irute wĩra ũgakinyũkia kuuma haha nginya haha, noguo ithuothe tũngĩnyitĩrĩra harĩa tũrĩ faithfully, tondũ he gũtungata na gũtungata faithfully, kanitha no ume point A to point B na tweka ũguo ngumo na ĩkĩmũcokerere, na koguo mũrathimwo tũgĩtungata hamwe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Florence wa Muigai. Kristo nĩ Mwathani wa ngoro yakwa. Nĩ ngũmũgatha this morning nĩ kũhe opportunity ya kũruta wĩra wake, because the Bible says freely we were given by him and freely we give to the work of God. Koguo nĩ ngũmũria ahe hinya wa gũtungata, ahe resources cia gũtungata na support, the necessary support from the church, from the leadership of the church. Deacons nĩ tũrutanagia wĩra mũno and all the group leaders, na mũtũhoere mũno nĩguo tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Mwathani. It is not a joke. It requires a lot of dedication, a lot of integrity. Kwĩrutĩra mũno nĩ mwaigua chairman akiuga George arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya. And I am glad that God has given me a very supportive family. My husband is very supportive.
na ndĩrahoya Ngai ndakanoge kũ support ngĩruta wĩra ũyũ wake, because we are in this ministry, all of us, for the glory and honor of God. So thank you for giving me the opportunity to represent as a treasurer of PCA Mukoyo, and we will do this work together. Thank you very much. Thank you. No tumahũre rũhĩ rwega. Thank you. God bless you. No tũikare thĩ rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere na the service. Oh, there is somebody ũkũriganĩire ũretwo Caleb Gitonga. Ekuo? Caleb Gitonga? Ndarĩ kuo. He mũirĩtu ũkugĩte nĩ ekwenda mahoya, nĩ ngũkũria ũke. He mũirĩtu ũrũgamire, nauga nĩ ekwenda gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, ũkatũhoe hamwe. Chairman. Mũirĩtu oigire nĩ mũhonoku, no nĩ arenda gwĩkĩrwo hinya ũngĩ mwerũ. Na rĩu Ngai nĩ woheanaga hinya mwerũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩwe wĩkagĩra mũndũ revival thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya kũu arocoka na thutha, akeheria roho ũrĩa ũgucagia mũndũ na thutha. Na rĩu ithuĩ ta kanitha ũndũ ũrĩa tũngĩenda gwĩka no kũrũgama na mũirĩtu ũyũ nĩgetha roho wa gũcoka na thutha wĩke atĩa ũtuĩke wa gũtoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngũhoya athuri a kanitha nĩgetha mũke tondũ wĩra ũyũ nĩguo twĩtĩirwo. Ũka kwĩ Jesũ ndũkanogire, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene, nake kuga njũ, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ. Mwathani Ngai ithe witũ, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, tũkĩenda Ngai witũ kũrehe mũirĩtu ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Naugĩte Ngai witũ nĩ ũmũhonoketie, no roho wa gũcoka na thutha nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wake, na rĩu nĩ arenda kwerũhĩrio Ngai witũ hinya mwerũ. Na rĩu tondũ hinya umaga kũrĩ we Jehova Ngai, nĩguo tũramwĩtĩria Ngai witũ nĩgetha ũikũrũke igũrũ rĩake. O tũrĩa Jehova Ngai we Jesũ Kristo mũthenya ũrĩa wabatithirio watũmĩirwo Ngai witũ roho waku mũtheru, agĩũka ta ndutura, na rĩu akĩũmba igũrũ rĩaku Jehova Jesũ Kristo. Rĩu onake mũirĩtu ũyũ Mwathani tũramwĩtĩria roho waku mũtheru nĩgetha oke na ingĩre thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, arutũrũre Ngai witũ waganu wothe ũrĩa ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wake, arutũrũre mehia mothe marĩa magĩkorwo marĩ igũrũ thĩinĩ wake. Mũthamaki Jehova Ngai nĩgetha ũmũtherie no mũtue mũthingu kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmwandĩra na ũtheri waku, tuĩka Ngai witũ ũtheri wa makinya make, nĩgetha Jehova Ngai ndakanone nduma rĩkana rĩ mũthamaki Jehova Ngai. Atũre Ngai witũ akumbũraga, atũre ũira waku wĩ thĩinĩ wa kanua-inĩ gake Jehova, nĩgetha akumbũrage ũtukũ na mũthenya atĩ we Ngai nĩ ũhonokanagia. Reke Mwathani ndakanacoke na thutha rĩngĩ rĩkana rĩ Mwathani Jehova Ngai, no reke atũre Ngai witũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, arĩaga kuo na anyuaga kuo, na rĩu Mwathani agatuĩka wa kũrathimĩrwo kuo, tondũ we Ngai ũyũrĩte na irathimo ciothe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Riu Ngai witũ nĩ twetĩkia nĩ wamũhonokia na nĩ wathiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ nginyagia rĩrĩa ũgacoka na nĩgetha ũkamũhe thũmbĩ ya muoyo. Mwathani Jehova Ngai wo twĩtaga Ngai witũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ na nĩ ũtwĩraga nĩ ũtwarana na ithuĩ o tũngĩtuĩka Ngai witũ agũgwathĩkĩra. Twahoya Mwathani wĩkĩre roho wa wathĩki thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ mũthamaki Jehova Ngai nĩgetha atũre agwathĩkagĩra na atũre akũrũmagĩrĩra na atũre endaga Ngai witũ ũrĩa ũkwenda kũmwĩra nĩgetha Jehova Ngai ĩkage o kũringana na mũbango waku. Nĩ twahoya na nĩtwendĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu cokera ciugo ici. Mwathani Jesũ, ndoka harĩwe niĩ mũndũ mwĩhia ndahoya ũndekere mehia makwa rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndaregana na roho wa gũcoka na thutha na rĩu Mwathani ndahoya ũnyite na guoko gwaku ũndongoragie maũndũ-inĩ mothe ngĩka maũndũ marĩa mothe ndĩkaga reke Mwathani ũtuĩkaga wa kũnjarĩra na ũtheri waku. Nĩ ndaregana na mehia mothe kuma mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ ndakwamũkĩra Jesũ ũtuĩke mũndongoria. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩakwa ngoma wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩaku Jehova nĩgetha mũthenya wa karumbeta gakahuhwo Mwathani ngatuĩka wa gwatũrania nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũhonokio ũcio wahe mũirĩtu ũyũ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtwaranaga nake hĩndĩ ciothe na kũmũrathimaga, tuĩka wa gũmũtongoragia na kũmwĩka maũndũ mega. Ngai witũ Mwathani ona kĩrathimo gĩaku Ngai witũ kĩrogĩaga hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩtũgũkũgoca we Jesũ tũrũmeka Ngai Jesũ thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca Mwathani. God bless you and welcome to the kingdom. Tũkũhoya nĩgetha agwete kaũndũ kanini nĩgetha acoke aikare thĩ na district yake oige aikaraga ha nĩgetha tũmenye district yake. Bwana asifiwe tena. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho ndĩ mũirĩtu mũnini ngĩhĩngĩcwo nĩ ngoma thĩinĩ wa ũirĩtu wakwa. Nĩ ndatũrĩte nyendete Ngai mũno na ngamuoyaga mũno na nĩ ndarĩ na kĩheo gĩa kũhoya ona gĩa kũina, no ndimenyaga nĩ ha Saitani atuĩkire wa kuoyaga kamweke kau nginya ngĩkoma ndĩiguaga rũcinĩ. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũnengera chance ĩyo rĩngĩ. Nĩ njũĩ hena gĩtũmi kĩa njũke kanitha ũyũ. Ndaikaraga harĩa Toro na ndĩrathiaga kanitha ũcio wĩau wa PCA rĩrĩa ndaigua nĩ ngũthiĩ, no for now I'm not settled. No harĩa ngũtuĩkĩra settled nĩ ndĩũkaga kanitha gũkũ. Mwathani amũrathime ona nĩ kũnyamũkĩra na mũikarage mũgĩtũhoyagĩra ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre kwĩ magerio makoraga mũndũ, no ngĩaga gũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku nĩ ũgwĩkora nĩ ũgũire magerio-inĩ macio ona ũtekwendaga. Mwathani amũrathime kanitha. He is a God of the second chance. Na rĩu ĩtĩkia nĩ ya kũhonokia. Amen. Ũhoro ũcio nĩ mwega wa kũgathĩra Ngai witũ na nĩ atũtwarithĩtie wega na nĩ tũgũthiĩ na mbere na session ĩyo ĩngĩ
ĩrĩa ya gũthiĩ na mbere na kũgatha Ngai witũ na kũrehe indo iria tũmũreheire nyũmba-inĩ yake. Tũtongoretio nĩ Elder Florence. Mwathani agocwo, nĩ ihinda rĩngĩ tũgoce Ngai na kĩrĩa atũhete, na nĩ ngũria deacons, please mũrehe basket haha mbere, na arĩa mena tithe na first fruit kana thanksgiving, nao maharĩrie na moke haha mbere. Nĩ ngũria tũhiũhe nĩ ũndũ wa mathaa. Please deacons. Mũndũ ũngĩkorwo ena tithe yake ũmũthĩ, nĩ ngũmũria oke haha mbere. Okay, tũrũgame. Tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, nĩ tũkoo rĩngĩ mbere-inĩ yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, tukiuga wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengiũ Baba nĩ mawĩko maku manene mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani. Nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ gũkorwo nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ, na nĩ thengiũ Baba nĩ gũkorwo igũrũ wa irathimo iria ũtũhete ũtũheaga o tũhũ Jehova. Nĩ maririkanĩte Mwathani gũcoka na thutha na mageka ũrĩa ũtwathĩte twĩkage Mwathani. Atĩ tũkoya gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani tũkarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na we ũgatwĩra atĩrĩrĩ, tweka ũguo Mwathani nĩ gũkũgeria tũrakũgeria Baba, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hingũraga ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani, ũgaikũrũkia kĩrathimo Jehova. Ririkana aya Mwathani omwe individually Mwathani, no marathime Jehova. Kĩrĩa metigĩirie Mwathani nĩ twakĩiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩkũrio kĩrathime Mwathani. Mehererie memenyi Mwathani, ona kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka gũcinina Mwathani, reke kĩrĩa metigĩirie gĩkorwo gĩkĩa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wao Mwathani. Angĩ Baba matimenyaga gĩtũmi gĩa kũheana Mwathani nyũmba-inĩ yaku, twakũrio maririkane Mwathani, mahe ũmenyo Mwathani, atĩ rĩrĩa Mwathani megũka gũkũrutĩra Jehova, makorwo magĩkũgeria Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo iria ũkorwo maigĩire Mwathani. Rathima andũ othe Mwathani in their own capacities. Twaririkana mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ andũ aku Mwathani, kana nĩ mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo Mwathani, kana nĩ mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, kana nĩ mabiacara-inĩ mao Mwathani, o kũrĩa mũndũ arutaga Jehova, maririkane Mwathani. Nacio mbeca ici Mwathani na iheo ici Mwathani, twacirathima Mwathani, na tũiga Baba cioka nyũmba-inĩ yaku cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na twĩ ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you. Nĩ ngũria tũhothe kuma mwena ũyũ tũrete mwena ũyũ na tũhiũhe please. Thank you. Pay bill nĩ display nĩgetha ũrĩa ũngĩkorwo atekũmĩririkana ahote kũmĩona. Nĩ twanjie kũhotha. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota
tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩguohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira Nĩngũria basket cia igũrũ cirehwo please. Deacons arĩa mauma igũrũ. tũgĩ nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũra mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩmuohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ Jehova tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Jehova tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengiũ nĩ iheo ici ũtũhete Jehova ciumanĩte na maũndũ maingĩ Jehova ũkoragwo ũtũrathimĩire Mwathani na nĩ tuoka tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũhete wendo wa gũka mbere yaku na iheo Jehova twakũrio cirathime Mwathani na nĩ tũrahoya Baba na mawĩra marĩa tũrutaga Baba rathima mawĩra ma moko maitũ Jehova. Thengiũ Mwathani nĩ gũkorwo wĩ mwega thengiũ nĩ irathimo iria tũheaga o tũhũ Jehova tuoka Jehova tũkĩiga moko-inĩ maku tũkĩũria tũtwaranage na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova twaririkana Mwathani arĩa mokire nyũmba matarĩ na iheo Jehova tikwenda kwao amwe Jehova na angĩ nĩ matiũĩ gĩtũmi gĩa kũheana Jehova othe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩkũria Baba matongoragie mũtũrĩre-inĩ wao Jehova no mahe ũmenyo waku atĩ we nĩwe heanaga indo ciothe Jehova na nĩ marathimĩte onao Jehova. Thengiũ Jehova nĩ gũkorwo wĩ mwega twaiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩhoya irathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani tũĩ Jehova atĩ we nĩ ũtwĩkagĩra na iheo ici Jehova nacio twacirehe mbere yaku Mwathani twaciamũrithia kuma na ingĩ Mwathani iria twĩ nacio Jehova tũkĩũria Mwathani cioka kanitha-inĩ cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo Jehova nĩ gũkorwo ũguo nĩguo twathĩte Jehova. Thengiũ Mwathani nĩ gũkorwo wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe na twĩhoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia amen. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo ithoma rĩa ibuku itheru rĩa Ngai na tũgũthomerwo twĩna ithoma rĩmwe ũmũthĩ kuma Samueli wa kerĩ 16 kamuhari ga 6 kinya ga 10. Samueli wa kerĩ 16 kamuhari ga 3 kinya ga 10 na tũgũkorwo tũgĩthomerwo nĩ Monica Jerry. Bwana asifiwe.
Happy New Year. Ngũthoma ithoma rĩrĩ ndĩ mũhonoku na Mwathani amenyereire ngoro yakwa na ndĩna ihoya atĩ niĩ ndingĩhota Mwathani atarĩ ho na koguo ngakĩũria Mwathani anyite na guoko gwake nĩguo ndĩkie ndĩ mũtoria. Tũrathoma hau twerwo 2 Samuel 16 kamũhari ga 6 nginya ga 10 na no tũtwarane. Nake agĩkĩria Daudi ona ndungata ciake mahiga. Njokere. Nake agĩkĩria Daudi ona ndungata ciake mahiga, nao andũ othe na njamba ciothe magĩikara mwena wa ũrĩo wa mũthamaki ona mwena wa ũmotho. Nake Shimei rĩrĩa arumanaga oigaga ũũ: thiĩ na kũu mũitithia thakame ũyũ, we mũndũ mwaganu mũno. Jehova nĩwe ũtũmĩte ũcokererwo nĩ thakame yothe ya nyũmba ya Saũlũ, ũrĩa we ũthamakĩte ithenya rĩake. Nake Jehova nĩanengerana ũthamaki waku awĩkĩra moko-inĩ ma Abisalomu mũrũguo. Atĩrĩrĩ, nĩũcokereirio nĩ waganu waku we mwene, nĩ ũndũ wĩ mũitithia thakame. Hĩndĩ ĩyo Abishai wa Zeruia akĩũria mũthamaki atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ngui ĩno nguũ ĩkũrume we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa? Ndagũthaitha ũreke ninge mũrĩmo ngamĩeherie mũtwe wayo. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ na inyuĩ ariũ a Zeruia? Tondũ nĩ kũrumana ararumana, na tondũ nĩ Jehova ũmwĩrĩte ũũ, ruma Daudi rĩ, nũũ ũngĩgĩcoka kũmũũria weka ũguo nĩkĩ? Tũgũkinya hau. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Nĩtũgũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkaribishe ndungata yake na kiugo gĩake, na nĩtũkũina rwĩmbo namba 29 iria njerũ na iria ngũrũ namba 21 nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Maguta tawaini dahoya, maguta tawaini jakanage, kinyagoke. Inai hosana, hosana mudamaki wadamaki. Inai hosana, hosana mudamaki. Emodara faine ohehete, emodara faine daoya, emodara faine ohehete, ehetaga kinyagoke. Inai hosana, hosana mudamaki wadamaki. Wadama
ũkĩehererwo maũndũ maya mothe mwathani nĩwĩkaga nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩhotaga kwarĩria andũ aku ũrĩa ũkwenda kũmarĩria nĩ twagĩũka mbere yaku mwathani warie na ngoro citũ mwathani ũcitire ona ũcionie njĩra yaku mwathani no cio nĩ ciĩrĩgĩrĩro ciaku ona ciĩranĩro ciaku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia amen. Tũikare thĩ. Nĩndĩrarigwo tondũ nĩngwendaga kũrĩkia sorry nĩndĩrarigwo tondũ nĩngwendaga kũrĩkia harĩa twakinyĩtie ngacoka ngona harĩ ũndũ ũngĩ ũnyumĩte thutha na wothe no ngwenda kũhutia na nĩngũhoya Ngai andeithie tondũ wa ngoro iria ithĩnaga itigathĩne tondũ tũgũthiĩ thĩinĩ wa roho mwathani arogocwo ĩni tondũ ũcio nĩwe Ngai. Ngwenda o kwaria ciugo nini na itanaria nyambe ndĩgwete angĩ matinjũĩ angĩ nĩmakĩnjũĩ no arĩa anini nĩ arĩa matanjũĩ tondũ no akorirwo nĩ aciageni mũno mwathani arogocwo ũguo no ngandwere thĩinĩ wa gũkũ matanjũĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Johana kana John Kamau wa Mũrira na ndĩ mũhonoku na ngwaria na inyuĩ ndĩ mũhonoku Ngai andeithĩtie mwathani arogocwo. Ndikwendaga kũmũtera mahinda nĩ tondũ mũthũngũ nĩ akiugĩte time is money kana itiguo tũthiĩ maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngũhoya ũgerie gũtwarana na niĩ tondũ nĩ nguthũkaga hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ nguthũkaga hanini ũguo ũgerie gũtwarana na niĩ nĩguo kũrĩa ndatiga ũkaiyũ tera ũcio tera nĩ baku kũrĩa ndatiga ũgeka atĩa ũkeiyũrĩria. Mwathani arogocwo. Niĩ ndendete andũ athomu ta inyuĩ na ngwendaga tũthiĩ na ihenya nĩ tondũ maandĩko maratũririkania ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Daudi. Hau twambĩrĩrio o ũrĩa kwarĩ na thĩna na twambĩrĩrio o kwĩrwo mahinda marĩa aikagĩrio mahiga no tũtinamenya gĩtũmi gĩa gũikĩrio mahiga kĩarĩ kĩrĩkũ. Andũ a Ngai ngwendaga ndĩmwĩre thĩinĩ wa thamaki nĩ ũkoragwo na mbaara nyingĩ na rĩu thamaki nĩ ũrĩa tũrĩ wĩ mbaara nyingĩ iria mwanyu meciragia na angĩ magekũĩra ona angĩ magecirĩrĩria no thamaki nĩ ũrĩ mbaara nyingĩ. Haha tũraria ũhoro wa thamaki ũrĩa warĩ na Daudi na nĩ agĩte na ciana ithatũ no ũmwe wao nĩ atuĩkire mũcariti. Bwana asifiwe sana. Ũmwe wao nĩ arĩ mũcariti mũriũ wa Daudi na nĩ endire kũhagũra thirikari ya ithe. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ wathoma wega nĩkĩo ndĩrauga mahinda mo hatauma mega magũgĩthiĩ ikinya gwa ikinya nĩguo tũthiĩ ũguo no ndĩrenda gũkwĩra mahinda marĩa ũmwe wao nĩ athondekete ndũgũ na mũrũ wa Saũlũ wetagwo Shimei na Shimei nĩ ahũthĩkire nĩguo athiĩ akanyũrũrie Daudi na amuonie harĩa arũgamĩte na amuonie makinya marĩa akinyĩte ona mũrume ona amũikĩrie mahiga na amwĩke maũndũ marĩa mangĩendire gwĩkwo na nĩguo one nĩ aconorithĩtio na ũneerwo thamaki waku nĩ ũneanĩtwo koima moko-inĩ maku na ũgatonya moko-inĩ ma mũrũguo. Githĩ tiguo twathoma? Rĩu nĩ wĩcokere na wĩyũrie ũthamaki ũrĩa ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo raunire augire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũrũgĩrwo ti niĩ ngũrũgĩrwo ũrĩa niĩ nguĩte tondũ nĩ mũnene. Tiguo arainire arauga. Bwana asifiwe sana. Mũkire nĩ tondũ wa gũka kwenda gũkũ. Ĩka mũtaracokia nĩ tũragia na andũ maracokia. Mũkire nĩ tondũ wao ini tondũ nĩ mũmwendete na nĩwe mũkuĩte na nĩwe wĩ thĩinĩ wao. Ũguo wĩna ũthamaki thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũthamaki ũkuĩte thĩinĩ waku no nĩ ũrĩ na thũ nyingĩ mũno iria irenda gũka kũũthũkia no menye mbaratha ĩrathondekwo ũtukũ na mũthenya na nĩguo mahagũre thirikari. Bwana asifiwe sana. Na andũ a media matigagĩkorwo me gũkũ tondũ makĩhota gũkĩnyita tũkĩhagũra thirikari. Bwana asifiwe sana. No nĩ atĩrĩrĩ ũgũkorwo ũikarĩte atĩa ona kana nĩ ũcũthĩrĩirie ciĩranĩro iria ciothe wanerĩrwo rĩrĩa wokire haha ona amwanyu nĩ ndĩmoragia moka tocio uma erwo arute ũira wa kanua gake. Githĩ tigwĩkwo tondũ nĩwe waigua ũrĩa aigua Ngai amwĩka. Bwana asifiwe sana.
tigwe gwathie ona we riria wokire haha wiciuria woririo ona ukiigirirwo moko wiciuria woririo ni wetikira Ngai ukihonoka wiciuria woririo niguo tonyio thamaki-ini niguo ni woire mihitwa ni woire irikaniro ni woire kirigiriro ni woire mwihoko wi kundu uthiaga. Bwana asifiwe sana. Tero ucio ungi murigainie wi kundu uthiaga, wi kundu uthiaga. Daudi mahinda maria athurirwo na nĩ moya thurĩirwo harĩa rũru-inĩ gũtiarĩ kũhũthũ, na nĩho ngwendaga twambe tuone gũtiarĩ kũhũthũ Daudi agĩthurwo. Mangĩerirwo moke machunguzwo na makĩrorwo. Haha ũngĩerirwo ũrũgame haha ũkĩcarie njamba ĩmwe haha ĩrĩa ũrona ĩrĩ na hinya ĩngĩhota kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwanyu kana rũrĩrĩ rwa Isiraeli, merwo marũgame othe. Ugoka hari uyu kona uyu ri ndangĩiyũria nyama mũkuha uyu nake ndahana ndatarie uria hana uria ona ndonaga wega na maitho mana uyu nake aroneka ni kũhũra andũ uyu nake akoneka njĩra ciake magathie uria watũmĩtwo arora athire arora ũguo akiona njamba iria irĩ gũkũ nĩ mũthamaki arĩkũ no rĩrĩ karĩ o rũru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ niĩ ndĩkũrũagĩrĩra na akĩmenya nĩ niĩ ndĩkũrũagĩrĩra. Daudi kuma arĩ mũnini ona kuma agĩathiĩ kũraga Goliathũ nĩ amenyete hena Ngai ũkoragwo mwena wake, na ũngĩrora no wone ciugo iria erire Goliathũ ũkĩte kũrĩ niĩ na itimũ na ngo na indo nene na nguo cia cuma no niĩ ndoga kũrĩ we na guoko kwau kwa Jehova. Ũguo nĩ amenyaga kĩrĩa akoragwo nakĩo ti gĩake. Ndĩrenda ũmenye ũmũthĩ Bwana asifiwe sana kĩrĩa wĩ nakĩo ti gĩaku nĩ mwĩtĩo wĩ naguo. Ĩni Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ mwĩtĩo twĩ naguo wa mwĩrĩ ũyũ wa gũkũ thĩ nĩ mwĩtĩo ũkoragwo naguo ona ũgĩkinya wega enyũra ũrĩa kwenda kwenyũra ũroretie kũrĩa ũkũroria no ũmenye ti waku. Bwana asifiwe sana. Mwene guo wona ũbatara no arĩka atĩa ona ngoro ĩyo wĩna ũti yaku ĩna mwene avatario nĩyo nĩ arĩmĩiyĩra kahinda gatarĩ coho. Noguo nĩguo gwathire makĩmenya weaknesses ciaku o mũndũ gũtirĩ ũtoĩ ũrĩkaga gũtagĩrĩire gwĩkwo. Ongorwo nĩ kwendana ndwendanaga gũcukana nĩguo cukanire gũthũkia rĩngĩ nĩguo thũkirie. No rĩrĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ wa gũka kũrestore kĩrĩa kĩũrĩte. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩanjĩrĩrio haha Ngai akumio thiatie mwĩrĩtu auga niĩ ndarĩ kuo no nĩ ndĩraigua nĩ ndekire atĩa nĩ ndathererire ti ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuo mataroiga Jesu akumio githĩ toĩ kũrĩa ũgerete na kũrĩa ũtagerete ti ũmwe nĩ aingĩ marĩ kuo no nĩ mekĩte atĩa nĩ morĩte. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũgĩkinya ihinda Daudi ona kũhana ũguo akĩona nĩ kwarũra na ndungata ciake nĩ tondũ wa kũnyũrũrio na kũrumwo kũrĩa mwaigua rumwo ikĩanjĩrĩria kũmwĩra tũhe rũtha ĩno nĩ ngui nguo kũmĩtharĩkĩra. Hihi nĩ ũrĩ wona mũthamaki ũrĩa akoragwo athiũrũrũkĩirio kũmĩtharĩkĩra nĩ kahinda gatarĩ coho ĩke atĩa tũmĩũrage. No rĩrĩ Daudi nĩ amenyete na akamenyana wega na Ngai ona ngoro nĩ ahĩtagia ona ngoro nĩ aingĩraga kũrĩa aingĩraga tondũ nĩ mũrakĩona kũrĩa guothe na ingĩra mĩtego ĩrĩa yothe anakora ĩni akĩrĩa we ũrĩa ndũramuona harĩa nyũmba igũrũ akĩrĩa gũthiĩ mbaara-inĩ akerora mũtumia wa Uria tiguo towe agĩka ũrĩa ekire ithuĩ towe Daudi ũcio. Haya nowe ũyũ nĩ amenyete kũrĩ Ngai ũheanaga hinya, kũrĩ Ngai ũkaga na kohera mũndũ mehia na akarekera mũndũ mehia. Amwe aitũ nĩ kũrigwo tũrigĩtwo atĩ nĩ kũrĩ ũ nĩ kũrĩ Ngai. Na ndĩra mũmenye ũguo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩni okire akĩrwo mũitani ũyũ ĩtondũ na gũitana gĩtũ waitanĩte togũtharia tharirie okarumwe twagĩtharia nĩguo erwo na nĩ mũitani githĩ ndoragire Uria nĩguo. No nĩ amenyanĩte na Ngai akamenya nĩ kũrĩ kũhera
na nĩ kũrĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmwĩra niĩ ndekera marĩa mothe naneka njĩka atĩa ndekera Ngai wakwa na akarekerwo. No nake ndungata ĩno ona kana mũrũwe ndamenyaga, Bwana asifiwe sana, atĩ Daudi nĩ athire magĩa karĩko na Ngai wake na hera na Ngai amũrekera. Bwana asifiwe sana. Ngoma ndarĩ hĩndĩ amenyaga rĩrĩa arathire kuga sorry. Ongorwo nĩ enda kuga sorry, ihinda nĩ rĩa kuga sorry marĩa mothe waneka. Githĩ to we ũĩ harĩa ũhungurĩte na harĩa ũtahungurĩte? Rangĩra ndire ngĩkwĩra na nĩwe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkinya ihinda rĩu ũkĩigua biũ nĩ kwagĩa thĩna, na hĩndĩ ĩyo magĩgĩũkĩrĩra Daudi makĩmwĩrĩra mamwĩrire makĩmũruma. No rĩrĩa eragwo oe guoko athiĩ arũe na mũmũrumi-rĩ, oigire karothwa na mbiri nyone mũndũ oro na ũmwe oimĩte mwena wakwa agathiĩ kũrũa na andũ acio. Angĩkorwo icio nĩcio igĩrĩ cinjũragaga, angĩkorwo Ngai ũcio ũtũraga muoyo arĩ mwena wakwa-rĩ, angĩkorwo Ngai ũcio ũheanaga muoyo arĩ mwena waku-rĩ, angĩkorwo niwe waheirio ũthamaki-rĩ, angĩkorwo Ngai ũcio nĩwe wakwaheirio ũhonokio-rĩ, angĩkorwo niwe ũkwahete kĩrĩa wĩna kĩo-rĩ, na nĩ arona ndũrĩka ĩno ĩkĩnuma-rĩ, angĩmĩka atĩa? Niĩ itangĩhota kũmĩka. Icio tiwe Ngai. Haleluya. Icio tiwe Ngai. Ndũhe andũ akinya ũkarigwo nĩ kũigua kana nĩ kũigua mataraigua tondũ ndĩna gĩkeno tondũ ndirona mũndũ ũracũnga. Bwana asifiwe sana. No nĩ atiriri atĩ nĩ gwakinya ihinda ũthiĩ ũkeyũrĩrie. No hena Ngai wa gũkũũrĩria. Daudi ona agĩte na hinya wa gũthiĩ kũmũũrĩria arĩ mũthamaki, akĩmenya ndangiumagara na athiĩ akeyũrĩrie. Na gũgĩkinya ihinda ona arĩa mamũthiũrũrũkĩi makĩmwĩra twĩtĩkĩrie ĩno nĩ ngui nguũ tũngĩtua kũmĩtharia ona ndĩngĩrinda mathaa merĩ. Nĩtũgũkorwo twĩkĩte tũmĩng'aũranĩtie na nĩguo thamaki waku wĩke atĩa ũrũgame. Hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ mũrũwe no ũtũmanĩte wĩra ũyũ wothe nĩguo ahagũre ũthamaki wa ithe. Kana hau makateo marota rĩu nĩ mahandũ thiĩ ũthome wega. Shimei agĩkirĩrwo akĩona andũ tarĩ ndiũĩ kana eciria nĩ ndũrĩka kana eciria nĩ kĩ, no agĩkirĩrwo. No akiuga angĩkorwo Ngai ũcio ũtũraga muoyo nĩ ahonoketie-rĩ ona no eko. No ndamenyaga, nĩguo maandĩko moigaga, ndamenyaga atĩ Daudi nĩ athire na aria na Ngai wake na amũrekera mehia make na atuĩka mũndũ mũtheru na mũtheru kũna na nokĩo thamaki no wake. Na maandĩko makoiga oro wega atĩ tondũ Ngai arĩ mwena wa Daudi matiathire haraya, macokire makĩũragwo othe. Nake Ngai akĩonekana, no matioragirwo na guoko kwa Daudi. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kũmenya we kwĩna maũndũ wenyitĩrĩire. Niĩ nĩ ingĩenda tũthiathiĩ tondũ hena ũhoro wĩ mũrĩo mũno na Biblia mũthomage. Bwana asifiwe sana. Ĩ mũrĩo mũno. Nyamũ ĩno ĩhana ũũkĩ. Rĩrĩa warũma ũiguaga tarĩ keki ũrarũma. Angĩkorwo nĩ ũkwĩra Mwathani akũhe ũtaũkwo nĩguo ũigue ũrĩa maandĩko mathiaga, ona ũigue ũrĩa Ngai endaga. Tondũ rĩrĩ, korwo nĩwe ũngĩarũgamire na uge no njĩke maya na maya tondũ ndĩna hinya ndĩna ũhoti, ta rĩu angĩũka mbaara ya mbeca no wone mbaara ĩrĩa ĩngĩrũa. Bwana asifiwe sana. No wone mbaara ĩrĩa ĩngĩrũa tondũ mũndũ nĩ enda kuonania tutha wake wa ũtonga wake. Mũndũ nĩ ekwenda kuonania tutha wake wa hinya wake. Angĩ nĩ mekwenda kuonania ũnyinyi wake gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ gũtirĩ ũtarĩ na kĩhoto gĩa kuonania kĩrĩa nakĩo. Bwana asifiwe sana. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe ũingĩraga ngoro na akahungura na akamenya kĩrĩa kĩneane na ngoro theru na kĩrĩa kĩneanĩtwo gĩthiĩ gĩgacambithia rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenyaga atĩ mahinda marĩa wanatuĩkanĩria ng'ongo icio tuĩkanĩirie, hĩndĩ ĩrĩa wanathaĩrĩrwo ũkagirio gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ maku na mao macio magiragio ũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhera wĩre Mwathani ndoka rĩngĩ. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ ũrenda gũkũhonokia, ũrenda gũkũhe thayũ. Atĩ rĩrĩa ngoma arĩũka gũkũeherera ta ririkana ona ndũrĩgĩte gũthiĩ nyũmba ya Ngai ũkamwĩra nĩ tũrarĩtie nake. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrarĩtie nake. Ĩhĩni tondũ nĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ Ngai wendete kũhonokia andũ ake. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa magerio moka we tuwe wĩrũagĩrĩra. Hena mũkũrũĩrĩri na nĩkĩo mũini araini auga kwĩna mũndũĩrĩri. Kwĩna mũndũĩrĩri ũrĩa ũkaga na ageka maũndũ manene. Ngenaga nĩ tondũ wa kũmenya
rĩrĩa rĩothe tũrĩneana guoko-inĩ kwa Ngai gũtirĩ ũndũ ũrĩtũgĩtagĩra hinya tondũ we nĩwe kĩrori kĩa maũndũ maitũ, we nĩwe gĩcicio kĩa ngoro citũ, we nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Ũguo ngona wega mahinda marĩa Daudi okaga kũreherwo maũndũ ma gũtũma ate kĩoneki gĩa gũgatũrania na ũrĩa wamũmbire, nĩ amenyaga harĩ na kĩrĩgĩrĩro, promises cia Ngai ciĩho na nĩ njigĩirwo. Niĩ ndigũteo nĩ maya, Ngai wakwa ndekera, Ngai wakwa njohera, na nĩ meragwo ũhoro wa ma. Nĩ ona mũndũ agĩkwo akiucĩra maũndũ marĩa wĩkĩte, tarora ũrĩa wĩhumbĩte no gekĩra macicio, wĩkĩrire macicio ĩro na nĩmo wĩkĩrĩte, we no ũĩ nĩmo wĩnamo, no nĩmo ũrakiucĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, thiaga mbere ya Ngai wĩnyihĩtie, nĩ tondũ Ngai ũcio ũtũraga muoyo nĩwe ũĩ gũkĩra arĩa makũĩ. Ũguo wĩrĩ acio mũrarĩ nao ira, rekondi ĩrĩa mararĩ nao ũmere nĩ ĩrekire atĩa? Nĩ ĩrathengirio. Bwana asifiwe sana. Ũru ũrĩa marakuonete naguo mere nĩ ũrathengirio, we tiwe ũcio maronete ira. Bwana asifiwe sana. Ĩni we nĩ ũngĩ rĩu wĩ mũndũ mwerũ, tondũ wĩ mwako mwerũ wa Kristo, wĩ mwako mwerũ wa Ngai, wĩ mwako mwerũ wa gũthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩni angĩ marokĩte makahinyĩrĩrio nĩ maũndũ na iũndũ makaga Ngai. Ikaga mũrona hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩra irembeko, ona hĩndĩ ĩyo na andũ aingĩ rĩu arĩa matendete kũgeithania, nĩ kũrĩ andũ agĩkororo ũguo, nĩ wega kugaga ũguo tondũ kwĩ andũ agĩkoro akũgeithagia tondũ nĩ akuona, no ndangĩkũgeithia tondũ nĩ mwacamania. Bwana asifiwe sana. Akũgeithagia tondũ nĩ eke atĩa? Nĩ akuona, ndakorwo na wĩra waku. No hena ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, Ngai witũ nĩ wa hĩndĩ ciothe, kũrĩ gĩkeno, kũrĩ ndwari, gũtarĩ ndwari, no wa hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo aratwĩra tũikare twendaine na mwendana. Wendani nĩ rĩathani, no mũgakinya kuo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakena nĩ tondũ wa kũmenya ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama mahinda mothe. Ezekiel 37, Ezekiel 20 na verse 37, korwo no twĩkĩrĩrwo. Ezekiel 20:37, ta nĩ twĩkĩrĩrwo. Na wona yaga no korwo nĩ mathire ranji. Nĩngamũrũmbũiya ngĩmũhĩtũkĩria rungu rwa rũthanju rwakwa, nĩngamũrehe ndĩmuohanie na kĩrĩkanĩro gĩakwa. Ũcio nĩ Ngai waragia, na nĩyo ndĩrarĩkia nayo. Ngai ũcio ũtũraga muoyo, ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Na ndarĩ hĩndĩ arĩa atiganĩria andũ ake, na ndarĩ hĩndĩ arĩa atiganĩria ciana ciake, nĩ tondũ nĩ mũthingu wa Isiraeli. Rũgano rũu rwa Daudi ũngĩrũthoma wega, ũngĩthiĩ ũkĩiguaga maũndũ ũngĩenda kũigua hau mbere harathiaga atĩa. Na arĩa mekĩte TV nĩ njũĩ maũndũ macio, he andũ mũkinyaga heta ibuku rĩa kerĩ andũ yakinyaga magathoma, ũkaigua rũgano rũu nĩ rwathirĩra handũ tekwagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩthira, rũngĩathiathia ũigue hau mbere hathire atĩa. Namo maandĩko ũguo nĩguo makorwo mahana. Ona niĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhana maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona waima harĩa waima, andũ makoragia mũndũ ũyũ rĩ tũngĩmũrutaga kũ? Akaheanaga ũhoro. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gũkũ tũrĩ agendi na hĩtũki, ndũkahenio nĩ mũndũ, tiga gũtinda ũkĩehererwo na kũu. Ati ũtindĩke mũrũ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mwaka, ũtindĩke mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mwaka, ũtindĩke andũ acianyu nĩ ũndũ wa indo, ũtindĩke mamaguo nĩ ũndũ wa indo. Gũkũ thĩ tũrĩ agendi na hĩtũki, na ingĩ haha tũrĩ andũ akũrũ. Rĩu nĩ ndĩkũrire, tarora ngĩthiĩ kũrũĩra atĩ kandĩraikara mahinda maigana atĩa gũkũ thĩ ĩno. Nĩ kũhĩtũka tũreka atĩa? Tũmenye nĩ gwa kahinda, tũige ngoro citũ wega, ũgakenaga wekwo ũru ũgakena. Bwana asifiwe sana. To Jesu arakiugire wahũrwo rũrũ neana rũrũ rũngĩ, rũgamai na igũrũ tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi, Ngai wa muoyo.
we ugaga ũrĩa ũkwenda kuga na andũ aku makaigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhoro ũcio Mwathani ndũkagwĩre matũ-inĩ matekũigua, no nĩ ũgwĩra matũ-inĩ mekũigua Mwathani na mawathĩkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania nĩ tumĩte kũraya Mwathani, ũtũrekeire no tuoheire mahĩtia maitũ maingĩ. Ona rĩu kũrĩ o marĩ haha Mwathani mangĩenda kwĩneana kũrĩ we Ngai, twamaneana moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra kũmamũkĩra, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra, ĩtĩkĩra kũmerũhĩria ciĩranĩro ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Itũũre tene na tene, na tondũ wĩ Ngai mũthingu ũiguaga na ageka. Aya Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku, matikanore, magatuĩka Ngai a muoyo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na twahoya. Amen. Tũikare thĩ. He kiugo itatigaga, no ti kũhunjia ndĩrahunjia. Rĩu nĩ ndarĩkia. Harĩ thĩinĩ wanyu ũkwenda kũneana mũtũũrĩre wake kũrĩ Kristo. Rĩu hau nĩ haku ti hakwa. We nĩ yaku na niĩ nĩ yakwa, rĩcokie ndundu ũikarĩte na Mwathani. Mũthenya wa mũico ũmenye nĩguo mũthenya wa ituĩro. Warega ũrarega ũgĩthekaga gakũrega na maraka na marakara. Na niĩ ndikorio nĩ thakame yanyu nĩ ndeka atĩa? Thakame yaku nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndethamba. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengio kwĩ Ngai witũ, thengio Elda Kamau, nĩ Ngai gũkũhũthĩra na njĩra nene ũguo, na nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri yake twĩ ta kanitha, na nĩ njũĩ nĩ twaigua ũrĩa Ngai witũ ekwendaga tũigue na njĩra iria ekwenda tũigue nacio, no nĩ ndanyita atĩ hakwa twĩ na ũthamaki mũnene mũno tũkuĩte thĩinĩ witũ, na ũthamaki ũcio ti witũ, wĩna mwene, na thiĩ na mbere na kwĩhonia na mwene ũcio, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa matũgĩtĩra hinya matuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrĩkĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 323 iria njerũ na iria ngũrũ. Tũrũgame ithuothe nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo. Ũtheri wa karĩma-inĩ Tuge kĩrathimo please. Tũrĩkĩria hau tuge kĩrathimo. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru aikare ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũtwarithia wega na nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Joakim Gĩtaũ na Jesũ nĩ Mwathani mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Na rĩu nĩ tũkũ request praise and worship matũhe rwĩmbo nĩgetha tũcokie ibuku first 3. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocirwo gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocirwo
nĩũgũcooka